Rĩu, just a few days after Kenya experienced a very horrific and tragic helicopter crash that cost the lives of 10 soldiers, ũmwe wao arĩ mũnene wa Defence Forces gũkũ bũrũri-inĩ, a similar accident has happened na gũtiga mabũrũri ma Africa na kĩeha kĩnene mũno, mũtino mũru ona makĩria, na makĩyumĩria na njĩra nene mũno, expressing their deepest condolences and mourning this tragic loss that too has cost the lives of 10 soldiers. Na oho ndeto ĩngĩ ĩtigĩte aingĩ na kĩeha a Kenya na mafans nĩ ndũmĩrĩri Karibia arĩkĩtie kũrekereria. Karibia, ta ũrĩa ũkĩũĩ, she lost her son and he was laid to rest a couple of days ago. No rĩu Karibia nĩ aingĩrĩte nenda-inĩ yake na gũkorwo agĩtarĩria how it has been, kana kumbũra how it has been since she laid her son to rest. Na nĩaugĩte ma atĩ maithori marĩa me ruo mũno ti maithori marĩa maitĩkaga ũkona nĩma maitho maku nĩ mararĩra. Aca, it is when your heart cries, when your soul is bleeding. Karibia agĩtarĩria na ruo rũnene mũno. Ĩno arĩ ndũmĩrĩri arĩkĩtie kũrekereria yatiga andũ mahotetwo. "The most painful tears are not the ones that fall from my eyes and cover my face. They are the ones that fall from my heart and cover my soul. #LongLiveDulo." A very heavy post from Karibi, na nĩ atiga aingĩ makĩmũmĩrĩria na njĩra nene mũno, praying that she heals, praying that God continues to give her strength, na akenya na mafans magĩthiĩ na mbere kũmũiga mahoya-inĩ. Na rĩu kũrĩ a very tragic incident that happened kũrĩa ndege igĩrĩ ciragũthanire ciĩ rĩera-inĩ, na ndege ici nĩ cia kĩnjeshi o ta ĩrĩa ya Kenya, but this time round they are both Malaysian Navy helicopters. Na mũtino ũyũ ũrahanĩkire during training for an upcoming Naval Day celebration bũrũri-inĩ wa Malaysia, and that's when two planes that were part of this training cirakorirwo ikĩgũthana na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ 10 hau hau. Na akenya ona nginya the entire of Africa has joined hands na gũcakaya na bũrũri wa Malaysia. Kenya experienced its own tragic loss, na koguo akenya nĩ monanĩtie ruo rwao mũno gũkorwo makĩona bũrũri ũngĩ ũkĩgerera such a tragic incident. Nĩ maremetwo kũhitha kĩeha kĩao na makĩũmĩrĩria bũrũri ũyũ mũno and all the affected families and people that have lost their loved ones in this tragic crash. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.